Tũrakinya itũũra-inĩ rĩa Kagunyi Mũndoro kũrĩa tũracemania na Mwaũra wa Mũngai ũrĩa ũrĩ kĩbara-inĩ kwa ihinda rĩrĩ thutha wa gũtũngio mbara nĩ mũborithi itũũra-inĩ rĩa Mũndoro mweri wa 9 mwaka ũyũ, na kuma hau mũtũrĩre wake ũkĩoya mwerekero ũngĩ. Nĩ ndakorire harĩa Mũndoro mũthigari akĩbuatana na andũ a nduthi kũndũ athiaga akĩhũrangaga nduthi, na rĩu tondũ niĩ ndiarĩ part ya ũhoro ũcio ngĩikara kando, na rĩrĩa arĩkirie kũhũra nduthi rĩ, okire o harĩa ndarĩ akĩngũtha na thimbo, akĩngũthaga kũgũrũ na kũgũrũ gwakwa gũkiunĩka kuma hĩndĩ ĩyo. Gĩkĩ tikĩo gĩko kĩa mbere amu itũũra-inĩ rĩrĩ rĩa Mũndoro aikari angĩ ta Jane Waithera na Samuel Kĩarie onao marĩ na rũgano rwa kũheana. Ndutaga wĩra Mũndoro, nyendagia kĩrabu. Mweri 7 wa 10 nĩ ndakĩriri mathaa hanini, thigari cikĩngora cikĩhithũkĩra na cikĩambia kũhũra mena Mathai ũngĩ. Mũthenya mweri 7 wa 10 ndarĩ kĩrabu ngĩnyua njohi, thigari cigĩũka. Mũthigari ũcio ũgwĩtwo Zakary nĩ aingĩrire agĩkora tũtirĩ kuo, no niĩ ndathiũrũka mwena wa bara tũgĩcemania nake na akĩngũtha na thimbo mũtwe. Rĩu ngeretie ũrĩa ngũteithĩka nginya wĩra nĩ ndaremirwo kũruta wĩra nĩ ũndũ ndĩraigua thiũrũra. Itũũra-inĩ rĩa Gĩthembe tũrakora Mwaũra wa Karanja ũrĩa warĩ mũrangĩri wa ũtukũ taũni-inĩ ya Kĩganjo na ũrĩa watũngirio mbara ya gĩkombe nĩ mũborithi ũtukũ kĩanjĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũyũ na akĩmuna ciara na ũmũthĩ ũyũ cikoragwo ciohetwo na waya. Na nĩ ndakoreirwo January 13 nĩ thigari cia Kĩganjo kũrĩa ingĩonire ũndũ ingĩaribotire gwĩ thaa 8 cia ũtukũ, na makĩhũra mũno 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 tondũ nĩ manyonangire nginya ciara ngĩgeria kwĩgita mũtwe, na nĩguo ndakiugaga mbu, na hagĩgĩũka na andũ mokire marĩ aingĩ magĩũka makĩmũria we na wĩ mũthigari ĩ no nĩ wocimeni ũramũria kĩ kaĩ angĩkorwo ena ihĩtia kaĩ ũtangĩmũtwara ha thigari ũthiĩ ũmũthite gũkĩra kũmũgera ngero ũguo wamũgera. Rĩu nĩguo anjirie kuga we ona kũuma na mũcinga nĩ kũndatha ngĩandatha. Igeria rĩa ayũthĩ gũkinyĩra kĩhoto kĩao rĩkĩringa ihiga na rũgano rwao no rũmwe. Ndageririe kũriboti kũrĩa Kĩganjo no ndaribairwo gwĩ gũkũ Mũndoro ngĩrwo njũke twaranĩrie na mũthigari ũcio, na ndiarĩ ndirĩ kĩndũ ndarekondire. Twathire ho kwandĩkithia ona manjirie warĩ ho maitũ nĩgetha manjie kuga nginya nĩ ndĩramaruma ngĩmera tondũ koguo ko nyuma wika nĩ mũngĩanjigĩrĩra igenyo. Atwarwo harĩa atwarirwo thibitarĩ gũgĩtuĩka ndangĩthondekwo atarĩ na P3, no nĩ macokire makĩmũhe thigari nĩ ciaregete kũmũhe P3 magĩcoka makĩmũhe P3. Ĩndĩ kũringana na mũnini wa komishina Gatũndũ ya Mũhuro Rose Chege, ciĩko ciothe cia borithi kũnyamaria mũingĩ cibataire kũribotwo na gũtacũkĩrio makinya marĩa mabatiĩ. Hatujaruhusu askari kuumiza wananchi. Hakuna siku hata moja tuliambia askari ukishika upige, hata siku moja. Wewe ukishikwa usiresist kushikwa, ushikwe uende police station vizuri. Nao officers na wanajua and they are aware hawafai kuguza mwananchi. Na mtu yeyote ambaye ataingia polisi ajikute amepigwa ama kuna jambo ambalo halikuenda vizuri, akona haki ya kwenda kuripoti aidha kwa IPOA ama hata aje kwa ofisi zetu wale ambao tuko kule, hata county, anywhere, nenda uripoti na tutachukua hatua. Ngiribotera Inooro TV kuma Kĩganjo Gatũndũ ya Mũhuro, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.